Kiriro na kigiriko kia miaka iracuniria 6 riu kia family ya mwanake ti Martin Macharia Maina ya kuma gicagi-ini kia Nduru ka Macharia kaunti-ini ya Murang'a nikio gitumite tabarira ya wathire ku gwikinyia na niguo gugithikiriria. Tawale Wanjiko wa Maina guku ni Nduru village thiini wa Kamacharia sub location, Kamacharia location, Mathioya, Murang'a county. Nie ndi nyina wa ciana 4 no wa gatatu witagwo Martin Macharia Maina ni orire ketuge ni orire to tutikuri ari na orire mweri 7 wa keri 2021 na akiura orire undu ataroneka tari kura orire tondu twari muthenya wa Sunday, muthenya wa ira kiroko niri agitindite nyumba tondu athomaga university specialize na CPA kana accounts thutha wa guthoma na ka graduate mwena-ini wa economics na agicoka agithie Kenyatta akiheo internship agikara mwaka omwe and some few months hindi yo yathira niro twamwenirorire university tukimukomborera nyumba kuria Kariobangi South kundu gwitagwo civil servant tukimukomborera bed sitter na agithomanga. Riu Saturday kiroko akihurira mweri 3 akinjira mamu indo cia nyumba ni thiru ndumira mbeca na ngimutumira na agika shopping na ngimwira na mundu arugaga irio akaria lunch na supper ikinjira noguo ndireka agitinda kuu mucii. The following day Sunday agithii gucerera brother yake ikaraga Saika Kayole magitindania nake muthenya mugima agicoka thaa 2 cia utuku akimurekereria akiinuka ti haraihu ari haga 20 shillings from there. Riu amurekereria makirikanira akinya amuhurire. Riu muru wa nyina akiona thaa 3 ni akinya akimuhurira akimuria Kimacharia utari urakinya amuthikiriria rikigwa ni mundu urathie na maguru na ni ahumite akimuria ko rathie ku maguru na hindio ni kwauraga akimwira ndicoka na coka ureka ata hi ni mundu ungi ndirona njoke nyingire ngari thie gwakwa akimwira kirikangie na akinya ri uhurire. Riu nirio agikirire akimuhurira thaa 4 akimwira ni uthire hi ni nguthie thutha wa ndagika nini ri thimu ikihora ari na 2 thimu ikihora ndaciiguire ringi. Riu ikaranga thutha wa thiko about 2 days twamwite tukumutumira mbeca wiki iyo tondu wari ona Sunday hindi iyo anga Saturday. Riu wiki iyo ya Monday twagite tukumutumira mbeca cia maintenance ya kiumia kiu ndu wa fare na maybe gia kuria. Riu twikara ona Tuesday no twamenyire nyina wao ahurire nyina wa Macharia ahurire thimu akihurira son ucio my son ucio mukuru yamurire Macharia titi twamuona ona ithi nie geretie kumuhurira ndina my wife na ndutiramunyita. Aciari a Macharia maugite ni rugendo rukoretwo ruri rurituma amu murio wao wari na rucio rucangararu na uria wari murutwo wa mathabu university-ini imwe mucii-ini wa Nairobi rwahanire ta rwa cingimana. Uhoro ucio ni uhoro tani hakwa uthumbura muno ona country family yothe tondu nditugiaga na magongona guku maita maingi muno na no nginya at least once per year no nginya twacemania gutire hindi specific no kagire mweri umwe. Riu riria twagiuka ria moka Macharia mena muru wa nyina matuteithagia muno tondu arutira tuciarira kuja tina kaburi turathinja matira ku nio maguthinja magacabu andu guku mena ikeno twako tukenanira muno makiria. Koguo riria muthenya ucio wakinya tugia konta wa mweri umwe riu horo ucio na tugicaragia kiwa ntukurianira itaiguaga undu ucio nduratutonya no kaigua nduratutonya na nini no to tukiona ciana iria ingi
tugakiuga no tuwika guo no ni tukoragwo na ihoru nene muno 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 ko ni turagia macaria ko kuria ngiri toro Ngai ariho kuria ari ko ni acoke no tukena muno makiria atuigwire tha taciari kana family yao yothe atuigwire tha hari ari oke oria hana oke twaikara thi aiko kuri kurutwa muhitiirie kwa tumwitiirie twaikara thi twariririe no ithuĩ na ko ni atwitiirie hari tugukira uguo ni ndo mahinda macio ikarite uguo tugera tuhorere na tuhorere biu macio mathiri mekete to tuli aho Ngai muno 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 ni Ngai anjiraga mwana ucio no akanjokerera na ni njuge tani twari na ndugu imwe nene muno tondu muiritu uria mucokete matiganite miaka ta 7 koguo araturite ari kihinga ndagi yakwa kahinda karaihu tiga riu ni ucio agicokire guka ona ithe marari ndugu muno ona aria maciaranirwo tondu ndarari wa bara ni mwikiriri macaria aragia o kiria abatarite kuga riu tukiria hoi Ngai muno ni ni hoyaga na ngauga riria uraigwo kinyite muico ni rio Ngai okaga riu tondu ni turaigwite tukinyite muico ni ni njui ni Ngai wa mutuma na ni njui kugerera inoro wathire ku macaria ni agutucokerera na ni turicokererwo ni gikeno gitu maratutariria kuma o mweri wa keri mwaka wa 2022 riria macaria orire matuire mambikaga thabari matahumukaga ende nacio itire ciagia na umithio riu agiciria ni mwaki thirire nawe ni arokaga wira anake athukumaga Kenyatta ni arokaga wira koguo amugeragio na thimu no ndathiete kumurora riu muthenya wa Tuesday ngiririkana hwaini ati ni twarikanirite ni ngumutumira mbeca umwe witu na baba wao cia wiki iyo ni ndo transport tukimuhurira Tuesday hwaini ta 3 utuku ngigwa ndaranyitika ngirigwo kayathire ku ngihurira muru wa nyina ngimuria riu ri kai macaria itaramunyita Martin macaria akijirwo nani mamu ndiramunyita ona nguthuraga kumuria kana mumunyitite tondu ndiramaka ndirabanga thie kwendumira wira kamurore ngimwira ni uhititio utathiete nginya hau tukinyite koguo kindu tha 4 cia utuku ri akioya ngari agithie kumurora athia gikihingura nyumba agikora ndare hariirie guthie tondu metha-ini ya nyumba iyo yake akiona ID yake akiona ya cukuru na wallet na hindi iyo macaria ndekirite ona burana ri ona gacati tondu ekirite shati ya pink na mufuto wa brown wa gaki agigitwira guku ri ndirona tita mundu urehariirie guthie arora hau ri akiona iria atigite arugite irio hau acoka akiona nguo ciari ninde kiraini akiona uti mundu urehariirie guthie nirio twakimwirire gicoke na mucie agicoka muthenya ungi hwaini ningi agithie na arata makiurangia macaria makirwo ndonekete muthenya wa gatatu agicoka okuo nirio ageithirie mundu wendagia nduka hau akimwira muru wa nyukwa ira ni arokire haha na araria na twana turari haha aratugeithia aracoka aroka arangeithia na arathie haria nyumba ararugama no ni aronekaga ndarari na cabi koguo ndaikarire ngimwira ni arethwo akimwira ni nguthie kuriwe ni aguthie kuu Saika no ndathire ni twabangire ruga tugithie Nairobi twikumucaria muno tukithie kundu kuingi tugithie mama Lucy thibitari twathie thibitari turakirora maodini tukarora nginya mochari riu tukinya hindi yo mundu acaria kuria kuhota tugaithie Kenyatta tugithie Machakos nginya Sero ni tuthiete Sero cia Machakos tugathie nginya ona kuria ona tukaripota nginya kuria gwitagwo buruburu kuria kwa borithi na Kayole
tugathie nginya kuria gwitagwo Kiambu ona Thika nginya Machakos tuthiete wega muno riu thutha kumucaria uguo tukiona tutire wira munene muno twateithanagia na andu aitu makiri kuu Nairobi na ingi cousins ciake na other relatives twagithiururukania tuonire riu twambe tukirelax hanini tondu twakiria kumucaria wega muno na tukekira twagithie tukinya mbica kugia mbica kundu kuingi tukia Ngai riu ni agukutera wake twambe tuhuruke tutigoitura undu umwe tweterere tuona kana kuri report iguka nigetha agiuka tukumenya haha tuguthie. Hihi mungiuga Macharia ari mundu wa muhiriga uriku nayo migendere yake itari atia? Ti mundu wa kwaria muno uguo ngunagena tauma muao ni mwaria no Macharia ndatutukirie we ni mundu wa ukira ndungimenya ati areciria kona hata kuga kaundu na akire twana oke na muikare thi haha mwe metha-ini ari haria na we haha we no thi mwara kate no thi mwararia na cio riu wa muria kiu yako agacokia ucio gathira ti munegeni no brain yake yakirija tona githomo waigua na githoma nginya primary ni mundu arathoma githoma wega muno makiria agathoma piu yaranyitwo ciukite koguo na mu mauthi make ni undu wa mundu utamui ni mariku? Ni mwanake muceke mweru na ari thenya na afuro ni ikaraga na giciri thiki ni mwanake muhoreri ti munegeni. Family no ikiuga ituraga na kirigiriro kia murio wa gukanacoka na mucii amu ithenya ria kura gwake ni riathingithirie ona cama na urumwe wa mucii wao. Muturire ni wacenjirie muno tukiaga ikeno mirimu tutari nayo tukigia twina ithe wao mbeca ringi tungireka maundu nacio tugacihuthira muno gwetha Macharia ukona riu maica ni marugamire no tugakihoya Ngai twi ati twina mihoko ni agoka tondu tikumuthika twamuthikire na ni twi ndari mundu mahitanitie nake ati amugirire ngero twi no ngoma uria ukaga kaingirira mucii ringi wina gikeno kana kaingirira mundu njata yake ringi kahora rari njakanu wega no ni njui muthenya wa muthenya Macharia no aricoka nginya kundu ciana ici ingi cinjuragia kai mami waciarite oro Macharia tindaga ukirira no riu Ngai ni akingiritie maithori hanini utindaga ukirira nitugikoragwo nginya na get together guku mucii tucemanagia 1 December ni riria aya marakena magithinjaga magikaga ate kaingi ngoragwo na kuu thiini ringi ngirira ona makanjira ni magucoka mahuthirire transport ciao na mahinda mao moke tuikaranie na ithui haha no gutinda tukiina Macharia koguo ni ndiyumagiriria na ngakimonia ronao no mari na bata muturire-ini wakwa. Rimwe ni mathomagira nginya ithe manjuragia ikari oya wathiirirwo ni Macharia utuaga ithui ti brother itu yorire utuaga ati muru witu worire ndutumagiririe ni ngeretie muno kwiyumiriria na kuhoyaga muno. Martin Macharia Maina, riri nirio ihoya kuma kuri aciari aku ogwataria muciaranirwo nao. Martin Macharia wa Maina ni ndi mami wanyu no uria wandigire wendo wakwa hari wendo ri wacenjia na ni ngurong'agira muno gukuona twina ria muciaranirwo nao na baba wanyu ona andu aitura ni makwendete muno tondu guku kwaihuragwo gukaihurwo nginya riu tukiona gatari mathiko tukiambire riu kuhinga kihingo tondu andu ni mendete Macharia muno andu aitura aria maciaranirwo nao cousins ciake ona andu aingi muno ni mendete Macharia koguo Macharia ni tugukwira wendo witu hari wendo ri wathira ucoke mucii na nigetha muturire witu thie na mbere maria mothe twanaria no tukahingia riria ugoka na iko kwi kundu twakuhiteirie akorwo ringi ni biashara wendaga na ithui tugakuringiriria githomo ni tugukuringiriria uke tuikare thi turi family tuige biashara iyo kana uri ungi tungiteithania naguo na Ngai ni njui ni agututongoria atuhe mbeca onawe heo wendo wa gucokerera andu anyu na nigetha muturire witu thie na mbere. Riu tukoragwo mucii ni twaritaire watutigite turi arutani riu twi mucii koguo twina mahinda maingi ma guikarania nawe ona gukuhe kiria ungiririria ni to Ngai no agituhete indo Ngai agwike wega ukihariria guka
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tugakwamũkĩra na moko merĩ, na ũngĩenda tũtikanakũrie kũrĩa ũrarĩ, tũtigakũria, tugakwamũkĩra ũguo woka. Ona the prodigal son rĩrĩa athiĩte acoka mũciĩ, aciari ake mamuoire, ithe amuoire na gĩkeno, akĩmũthĩnjĩra, akĩmũhumba na magĩkenanĩra mũno. Koguo mau mathirĩte tũtigatinda tũkĩmacokia na thutha, no mũtũrĩre nĩ ũgathiĩ na mbere. Sharia wa Maina, my son, ndagũthaitha harĩa ũngĩkorwo ũrĩma ũke, tondũ ithuĩ tũtirĩ na ihoru mĩaka yothe, ihoru rĩingĩ mũno, na niĩ nĩnjũĩ biũ rĩrĩa ũgoka nĩtũgarũga mũno na ithuĩ twakenanĩra mũno gũkũ. Ona mbũri icio watũthĩnjagĩra nĩnjũĩ no ũgatũthĩnjia, na tũikare tũkenete mũno makĩria, na tũrũgarũge na tũine na tũgoce Mwathani. Koguo nĩ wega mũno Macharia, harĩa ũrĩ ũke na ũtũiguĩre tha, ũkatu Macharia itu. Macharia harĩa Martin Macharia Maina, harĩa ũrĩ tũrenda ũcoke mũciĩ, nĩtũrakũmisi mũno, sister yaku nĩndĩrakũmisi mũno, ona brother yaku na sister yaku nĩmarakũmisi mũno, na nephew na nieces arĩa maciarĩtwo hĩndĩ ĩyo nĩmarakũririkana na marakũmisi mũno, marakwĩra ũcoke mũciĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu bamĩrĩ no ĩtũire ĩikaraga ĩrĩ na ihoru thutha wa mũriũ wao Martin Macharia Maina gũkorwo orire na njĩra ĩrĩ na kĩriga, makĩmũria ahũndũke na mũciĩ na arĩ ngoro ciao ikorwo igĩcokwo nĩ thayũ. Ũngĩenda gũtũkinyĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Wathire Kũna Inooro TV, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra namba ici irĩ thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, tabarĩra ya Wathire kuma gĩcagi kĩa Nduro ka Macharia na gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.